Brother na omothe ndenda kwambĩrĩria na Mheshimiwa Mutonya otwire ohana atia otwire ko no twire reke gwathire last time twaiguĩte atĩ no gũkorwo ka wĩ jamu-inĩ rĩu rĩngĩ ndiĩ ka jamu yarekanire thaa ithano ona niona ndoririe andũ kana makuona ndũĩ na rĩu nĩ wega ũngĩgwo mũndũ nĩ egũka handũ ndanakinya rĩ akwamĩra bara wega kũria gũthiĩte atĩa nĩ ecũranagia hendereti tũkwarĩrĩria kana he andũ hendereti igua gokora ndamũhũre wega mũhĩika nĩ cia mũciĩ ti somo andũ benje mwe twaragia cia national kana waiga cia Kenya cia bũrũri cia mabũrũri Kenya ti somo gĩtũgeithie no twĩre ohana atĩa thengiũ mũno njĩtagwo Mutonya wa Njenga gwitũ itũra rĩa Nderi Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu andũ nĩega na nĩ mendete baratha mũno ndatũmwo ngeithi nyingĩ mũno kuma jeshi ya bodaboda kuma kũrĩa Nderi Zambezi Kaithano Kanduma kwa Mido acio othe twacemania othe makoragwo me thĩinĩ wa baratha mũno mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũturi wa Lockwood Properties nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ mũrata waku mũno Gatonye mũrata wakwa nĩ njũĩ ũguo ũyũ na rĩrĩa wĩra-inĩ nyonaga arĩ ona earphone hau ambaga kwĩra andũ mũcemanio wambe ũrũgame hanini baratha yathira nĩguo acokagĩrĩria na andũ arĩa othe maragĩthikĩrĩria baratha matatũ-inĩ ngari-inĩ mĩciĩ-inĩ karibuni sana. Very good. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka njĩtĩkĩria nyanjie on a very very good note ya timu itũ ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars. Timu itũ ya Harambee Stars nĩ ĩkoretwo ĩkĩgangara mathako-inĩ mũno thĩinĩ wa tournament ĩno ĩrathiĩ na mbere ya CHAN. CHAN nĩ maanishaga African Nation Championships. Ĩno nĩ tournament ĩthakagwo nĩ athaki a irabu iria loko gũtirĩ mũndũ international ĩtĩkagĩrĩo gũkorwo agĩparticipate koguo timu itũ ya mũbira wa magũrũ rĩu nĩyo tũngĩta Kenya B ĩrakĩrũgamĩrĩrwo nĩ timu iria cigĩthakagĩra gũkũ ligi ĩno itũ a Gor Mahia a Kenya Police a Ulinzi Bandari Chemelil timu icio ciothe cigagĩthondeka timu ĩno itũ na nĩ timu itũ ĩkĩte maũndũ mega mũno tondũ kuma rĩrĩa tournament ĩno yanjirie mũbira wa mbere ĩgĩthaka na bũrũri wa DRC. Bũrũri wa DRC nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa most successful thĩinĩ wa tournament ĩno ya CHAN ĩhotete maita merĩ kuma rĩrĩa tournament ĩno yanjirie mwaka wa 2009 tukĩmahota 1-0 mũbira wa kerĩ tũgĩthaka na Angola ti timu hũthũ tũgĩthiĩ draw nayo ya 1-1 tũrĩ andũ 10 na mũbira ũrĩa rĩu ũrakĩrĩ wa mũico na ũrĩa ũratũkenirie mũno wa Morocco gũkorwo Morocco thĩinĩ wa tournament ĩno ya CHAN ona mahotete maita merĩ kuma rĩrĩa yanjirie 2009 na timu ya Morocco nĩguo bũrũri wa mbere wa Africa gũkorwo gĩkinya semi-finals cia World Cup na gũkorwo atĩ nĩ twamahotire 1-0 tũrĩ o andũ 10 nĩ kaũndũ ga gũkenerera na hihi nĩ njĩra njega nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ mathako thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ marakũra no na mũno makĩria kĩrĩa kĩratũma ona ngorwo ngĩkenerera timu ĩno itũ nĩgetha mahote kũrĩa mbia ici merĩirwo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũratũma atĩ mbia atĩ o mũthaki marĩkia tu mũbira o mũndũ akaheo mirioni 1 hatarĩ broker TFKF iranengerwo marehere ti officials a mũbira nĩ we ũgathiĩ ũkanengerwo mirioni yaku rĩu nginya haha makinyĩte nĩ mahotete gũkorwo makĩhota mirioni 2.5 na mena mũbira ũngĩ na Zambia mũthenya wa Sunday na Zambia nĩyo ĩrigĩtie thĩinĩ wa pool ĩno nĩ pool ĩrarĩ nditũ mũno ĩretagwo group of death na koguo Zambia gũkorwo nginya atĩ goka mũbira ũcio rĩngĩ ona ĩtarĩ na mwĩhoko nĩ mwĩhoko wakwa atĩ timu ya Harambee Stars nĩ ĩkama gũtha mbaũ nyingĩ piũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ici ingĩ rĩu merirwo 2.5 nacio nĩ mahingia ona mangĩkanaga gwĩka ũndũ ũngĩ mirioni icio 5 na iria ingĩ magũgĩkorwo makĩhota tondũ tournament no ĩgĩkoragwo na mbia ciayo nĩ kaũndũ kega andũ acio nĩ makũinũka na indo nĩ makũinũka na nyũmba andũ acio nĩ makũhota kwĩrũgamia nĩ manoheo nyũmba ici cia affordable na affordable housing in fact dresiria for now dresiria nginya point icio mena cio mũgwanja nĩ njiganu gũkorwo cimatwarĩte quarter finals though mũbira wa Zambia no mwega mangĩthiĩ draw kana
mahote already ni magũkorwo maingĩrĩte quarters turenda matongorie nigetha mũbira wao wa quarter finals magathakĩra gũkũ Kasarani mangĩũka namba 2 magathiĩ gũthakĩra Dar es Salaam koguo nĩ wega matongorie pool ĩyo nigetha mahote gũthakĩra gũkũ nigetha ona mafans maitũ marĩa marathaka hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrakorwo nginya twĩna red card mafans marathaka tarĩ o mũthaki wa 11 na magatindĩka timu ĩno na mbere na ĩkahota gũkorwo ĩgĩthiĩ gathĩna karĩa kanini mũno hihi tũngĩkorwo nako nĩ ya hard ticketing ndiramenya nĩkĩ tigiti cireka tigiti ũraigua nĩ ciahingũrwo na thutha wa ithaa cikĩrekererio kwendio nĩ cithirire na ndũngiuga atĩ na irathi na kĩharo kĩrakorwo kĩ-empty na kĩharo ũgacoka ũgakora kĩ-empty by the way kau nĩ kaũndũ karatu especially mũbira-inĩ wa mbere nĩ kaũndũ karigithirie mafans mũno atĩ kũrĩa nja mũgakora atĩ matigiti marathi kwendio nĩ andũ angĩ atĩ hena andũ ongorwo nĩ tani gatonye na mũno nĩ ateti mararuta wĩra ũyũ magathi ndine ha marathi magaoya matigiti macio mothe ũgacoka ũgakora rĩu makĩheanwo kũrĩa nja na kĩmenyano na nĩ kaũndũ gatarĩ kega tondũ rĩu mafans marĩa rĩu ma mũbira marĩa mangĩkorwo makĩenda kwĩrĩhĩra nĩgetha mathi makerore mũbira nĩ maragithio kanya kau ga gũthi gũkenerera timu yao ya mũbira wa magũrũ koguo hau mangĩhota gũthondeka ndresi tournament ĩno nĩ one of the most successful tournaments na gũkorwo atĩ nĩ rita rĩa mbere CHAN ĩrahostwo nĩ mabũrũri matatũ na rita ritũ rĩa mbere gũkorwo tũgĩparticipate thĩinĩ wa CHAN nĩ kaũndũ ga gũkenerera na gũtũgĩrio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ũmũthĩ tũkũrora kĩũndũ gĩkĩ gĩgũikara kũigua tahota gũtunywo rights ya kũhost quarters nĩ ũndũ wa mbere kĩũndũ gĩkĩ gĩa tigiti kerĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma macambĩki na maũndũ marĩa mekĩkĩte ndaigua tigiti ciagũragwo nĩ ateti nĩgetha macambĩki matigathiĩ kũina one time very true na tamaka ona tareke ngwĩre ũndũ ũmwe gatonye ona ndira understand nĩkĩ maretigĩra ũguo mũno imagine bũrũri wa Tanzania ĩrorete gĩthurano mweri-inĩ wa October na nĩ gĩthurano kĩritũ mũno tondũ nĩ rita rĩa mbere mũtumia agũkorwo akĩdefend gĩtĩ kĩu thĩinĩ actually wa East Africa na nĩ ũrona mathĩna marĩa mekũu arĩa manyitĩtwo na maũndũ marĩa ithagathago iria ciĩ kũu ndũrona mathĩna macio Tanzania Uganda mena gĩthurano January na nĩ ũrona Uganda tournament ĩno ĩrathakwo na ndĩrĩ na ũndũ kĩa Uganda nĩ kĩarĩkire nĩ kĩrĩku kĩu koguo ndiramenya gĩa Kenya na nĩguo gĩkũraihu August ya 2027 nĩkĩ kĩrarehe ngahĩha mahinda maya owe na Tanzania nacio borithi irathiĩ macambĩki no gũkũ ndaiguĩte nginya rũhonge rwa njera rwendĩ tũrehe borithi twambe tũgeithio nĩ Gĩkama tũgũcoke tũgeithio nĩ Wakiri tũrĩkie na Mheshimiwa Ikonya nĩgetha arĩwe twambĩrie ndeto ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ thengio mũno Gatonye nĩ mweke ũyũ na o mũthenya wa gatatũ nĩ tũcokagia ngatho nĩ gũtũhe mweke wa kwaranĩria na Kenya ngeithi nyingĩ kuma itũra rĩa Mabae kũrĩa Gatanga he mũndũ wathiĩte kuga nĩ aikarĩte na mũirĩtu mũno na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Patrick Hingo gĩkuma kuma Mabae na atungatĩri kĩhĩri hamwe na moderator wa PCA nĩ mekinyĩtie itũra rĩu na tũgagĩcokia ngatho congratulations Reverend Patrick Ngugi no wageithio no wa Kadeshi na mũndũ wĩtagwo Gathuru wa Magũrũ mũndũ wĩtagwo Kamau wa Ngumu na mũndũ ũngĩ kũrĩa Rũirũ mũtumia mũkũrũ endagia nyanya kũu anjĩrire ndakinya ngakwĩraga hau ha ngathĩti ũrũgamire hau etagwo wa Ngandi wa kũrĩa Rũirũ thoko na Ngandi akĩrĩ o hau Gatonye ndĩrenda kuongerera kaũndũ kanini nĩguo nengere yangi mweke wa kũgeithania kaũndũ kĩgiĩ mũbira ũrĩa ũrathiĩ na mbere na twari na mũbango mwega mũno ta thirikari na especially rũhonge rwa ũgitĩri he ũrĩa maugĩte barabara ikahingwo nĩguo tũkorwo na mũtaratara mwega wa mũingĩrĩre wa kĩharo no ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire macoke macenjie ta rĩu Sunday ũngĩatuire kuma kĩndũ thaa thita ũngĩatuire nĩ gũthiĩ Thĩka kana kuma Thĩka ndũngĩahotire gũka nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩ hau na nĩkĩo ũraigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ mwathi ũguo mũthiĩte rĩ mwahotwa kumo opportunity ya gũthakĩra mũbira wa quarter finals bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa kĩ Gatonye twaiga timu A ti ta wĩra thaka nĩ team B na twatarĩrio nĩ mwendi wa mathako thĩinĩ wa baratha wĩtagwo Mheshimiwa Mutonya nĩ amaroka mũbira nĩ ya Gor Mahia acio angĩ metagwo Kenya Police acio angĩ AFC ũngĩrora tũgĩthaka mĩbira ĩno ĩngĩ no mũrĩ Gor Mahia na AFC arĩa angĩ behavior icio rĩ nĩcio tũrakua tugatwara thĩinĩ wa mũbira tũngiuga nĩ international in quote koguo gathĩna gaka twĩna kũrĩ nĩ gathĩna roko
tondu uria twamenyerire ri tutiri twareherwo mubira international tugathakira kundu kou twina macambiki maingi koguo atangikorwo thirikari kuhitukira ruhonge rwa borithi no mahote gu contain andu aya ri undu uyu no ugecokera tugithii guthaka na Zambia tondu ni twamenyerire uria tuingiraga kiharo ni uronire kinya turarugira iguru koguo no muhaka tugacirithie ugitiri niguo tuthie na ritwa riega tondu ka behavior karia twamenyerire tugithaka mibira itu roko niko tukuite tugatwara kiharo kihana uguo tutekumenya atiriri ritho riothe ri ni riturorete tuone uria tukwi behave tugacoka tugakorwo atiriri hena andu mena guoya kungiuka macambiki muthemba fulani ri he kiugo kingigwetwo kurehe thina kuria kiharo either kingigwetwo gia 2 term na muno kingikiretwo 1 term riu gugakorwo atiriri ni hatia tungi contain aria maraingira aria turahe tigiti uyu twinaguo na niki ateti maratuika involved ri makorwo meguthie kuga ritwa rimwe handu ha kuga maritwa meri koguo na njira nguhiri rekei tutige kuingiria uteti thiine wa uriheani wa tigiti wa kuingira na by the way ti uheani ni urihi na twiga tukuingira digital ri mundu ithi ndakiri na rithiti ona thimu mutaratara ndukionanie no riu turamba tugacihitha handu niguo tumenye aria meguikara haria mbere ri ni amuheshimiwa witagwo Wahome acio megukoma makiina Wahome akeri mwena uyu ungi ni agatonye megukoma makiina ni Faulu na Waikonya maikare mwena uyu ungi koguo mutingihota gubanga macambiki ma Kenya matingibangika koguo rekei twitikire oko twaigane online ticketing tuheane online na tucoke tukorwo na ugitiri wa kuigana angikorwo ni turenda gukona ritwa riega ta bururi twanakorwo na ritwa riega gwakinya ni mathako ma guteng'era na maria mangi no haha kabira tondu tutimenyerete ri ni twagirirwo ni gwika uguo wa muico gwiciria ni mbeca tuteragirwo muthakiri urathakwo ku hindi ciothe ni turate muthaki ni tondu wa funjo na arakinyira kirierirwo no horo ucio ni mwega muno meragirwo kaingima wakiri tugethi ndaigua katikiti cia Zambia ngona ngaitire dio thaa ici angane ndogamie siju haya wakiri tugeithie no twire kuhana ate thengio muno njitagwo Wahome Thuku ndi wakili gwitu ni kuria mwena wa Thaya mwena wa Mahiga mwena wa Munyange specifically haria roi-ini rwa Gura kuni kuo gwitu kuria nyumite na ngakena muno ni gukorwo nyumite ku na ninge ngacokeria ngatho Ngai muno ni undu wa gutukinyia umuthi muthenya wa Wednesday twiriga haha Wednesday ngi ahetukire na igo ciothe ni tugaga atirire ithuĩ twagirirwo ni gukorwo turi haha ni kuri andu aingi muno mangikorwo me haha no kahinda-ini gaka ni mwathani utukinyithitie haha na tugacokia ngatho muno na tugacokia ngatho hari Bwana Gatonye niwe mwene show niwe gitwitaga guko kiroko mena gikama wa mwaura ndio Bwana Gatonye nyambe ndume rambi ciakwa kuri family ya muthuri witagwo Simon Jengo specifically ndumere rambi cio hari mwiritu my friend witagwo Grace Jengo ni maruzite ithe ucio witagwo Simon na ko ni mwena uria wa Kariki kuria mwena wa Shinga mwena wa Thaya maruzire ithe na akahurukio Tuesday no iroka mweri 19 wa August na family yothe tukimere pole ni undu wa undu ucio na tuge mwathani athie na mbere na kumahe thayo kahinda-ini gaka especially Grace na family anyu yothe tukumunyitirira reke ngote horo ucio hanini tu horo ucio wagwetwo Harambee Stars maundu meritu Bwana Gatonye one ni wega uguo gikamaro igatiriri timu ira perform ihana tera perform exemplary wega muno ni undu wa mbeca kiondo na njugi atiriri mena bahati muno tondu marathaka riria githurano gitu kihaku I can't digirikana figure Tanzania na Uganda mereirwo cigana icio Mutonye akugaga Tanzania ni hari kanyamu mereirwo Kenya Tanzania yes gogo no kiria raisi ati 43 million per game mugithaka kahinda karia githurano kiroka ri ni hakorwo na ka intention fulani specific ona mundu tiga gutuba timu perform muno taga kwendia message yo outside the team actually I can tell you your target ya ukorwo atiriri kugeria win back a certain class, a certain group of people through the games na ni wega muno ni makigwira kahinda-ini gaka na we wish as well ogo kama roiga mathie mongereirwo kanyamu however
no muhaka tuyuria atirita Kenya na ni wega muno tugakira tukiuragio uguo gatonye ungikona kambuni yaku itagwo Kenya ni heana kambuni ni heana kindu gitagwo CSR beca cia CSR ni kuga atiriri beca kambuni ikaiga kigina handu ya guteithia muingi especially andu aria makao mari customers yao igo ciothe no muhaka ukeyuria atiriri budget ya kigina as a company riu na mundu othe ora run company yake no muhaka keyuria budget ya kigina kiu ri ha na yo imaha what is the consequence ya kuheana budget hiyo to the rest of the company profits. Kogo bururi witu witagwo Kenya no mwaka hingo ciothe haria mbeca ciagwetwo na especially haria mbeca ciranirerwo king'ang'a-ini ati ni ngumuongerera milioni ingi imwe ni ngumuongerera igiri mwathaka game ino ni ngumuhe ingi ithatu mbeca cia githemba kiu no mwaka Kenya all the time tondu ho niho tuteagira mbao cia gwiciria atiriri mbeca ici ciaheanwo ri ni twakena muno na ni uhoro mwega muno na ndothe makena timu ni acangamuka na ni a perform wega but the tondu bururi witu tuthukitie ni gukorwo tutiuragia the next question mbeca icio cia budget irwo ha cio imakite-ini iriku na ciatumika atia na ni cigana ciatigara hau icio cikurutagwo na icio ciatigara ciguthii atia kigera kiu kiambia cigana tondu angĩkorwo timu ina thakita kindu around 42 no mwaka mweri atiriri 42 okiuga 42 urauga nginya andu aria mekaga atia thiini wa timu nginya technical nginya mundu uria huraga uniform iyo othe ni 42 yes nginya mundu wa guthambia uniform iyo no ararihwo no milioni irahewa athaki everybody whole team every game it's not the 11 aria mari haria kiharo-ini 42 million it is for every Tanzania is 43 million 43 yes so the technical team no mwaka mugo tugeciragia atiri as Kenyans no menya it is every game leo ni marongerio megutuika 2 million that is that will be almost how much in that 5 million as a country that is bururi utarahota kwirihira githomo ri githomo gia ciana gutuika ciana school fees citirahota kurihirwo mbeca cia muthemba ucio no muhaka mukoragia the next question na nikio hakona auditor general uturaga atuhea mathabu macio tukamaka muno turigagwo ici ciaiyirwo ku kana ici cioreire ku because we never bother to ask that question, especially andu aria nini the young people excitement ino ikoragwo kuoya kuga ati ni twaheo mbeca bilioni imwe koguo ni twaria na twakena na twagurirwo nduthi we will talk about that na matangi ma mai the question must be mbeca icio imaha ciatigara cigana na iria ciatigara ciguthii ku na ici ri what was the budget in the national budget what was it no ici ti mbeca ciroima muhuko wa mundu agathii akauga muthi ni ndongerera ni it cannot be, it is government money na no mwaka kana ile zita confidential no tondu itiraira whichever ekethirwo atiriri confidential budget ri ya hairwo mbeca kiasi kiigana na what never happens ni riri mutiragwo ciatumika atia but it's what government budgets oh yeah citiumaga uguo tu cita budget irwo koguo no mwaka thingo ciothe tukeragwo ati and in any case confidential budget ndingithi gutumirwo hari sports ona ni uthirikanaga atiriri president abete akauga atiri ministry ya promise milioni 200 ma win the tournament akiuga aca ni ndongera cigutuika milioni 600 some you remember something like that sure. So ici 400 was it ciongererwo hari iria cia ministry kacia kiuma confidential budget iyo actually kiuria kiega it's a very important question yes rega tukumenya kigina giki kioimaha ni arikira muno na kitio yari na mbeca cigana reke tugeithio ni mweshimiwa tombe turikie game tombe turikie tukoranie mibira ya thira nigo na maketwo macio matandatu reke tombe tugeithio ni mweshimiwa kana tombe tutithie nigetha watugeithia uke wambiriirie nginya topic o ndagika imwe tu niguka riwe mweshimiwa Ikonya wina mwana urarikirie form 4 na ni uramwethera college njega Mishuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4 certificate level 5 na diploma level 6 oho mena dual training program gukuhotithia kurutithia kothi ici wira iganda-ini o ugithomaga mena kothi ta electrical engineering, food and beverage, catering, tourism, journalism, building, hair and beauty, short courses and micro credentials. Igeranio ciao ne Mishuki NP, TVET, SIDAC, KISEB, HRMPEB na ne mateithagiriria arutwo kuyuria HELB na HEF. Kuregister tumaritwa riaku KCSE grades, email na kothi iria urenda kuri 0727825643. Email ni registrar@mishukipoly.ac.ke. Mishuki National Polytechnic, making education accessible one student at a time.
ere wona watumira maguta ma Shell Fuel Save ere ru ne jagana ikagerithio makeria urathie kilomita 15 makeria o itangi yani eyo ne wiki ngima ya gutora ciana cukuru thikũ 2 makeria cia guthie wira na thikũ 3 makeria cia kumagara thie makeria gukira hau kabere wona watumira the new Shell Fuel Save ere thondeketwo na ikagacerithio makeria riu kou ne kuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Gitira magego maku, ona kindi giaku, ukihuthira Pepsodent. Pepsodent Cavity Fighter igaga magego maku memagitira kumana na kufutha, kwenyukanga na kwenjeka. Wehokera Pepsodent Cavity Fighter kugitira smile yaku. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Pepsodent. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans driving school. Hihi no gũkorwo wagĩte kwĩgwatĩra driving license nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra thogora. Ũhoro mwega nĩ atĩ karibuni nyote Petans campaign ĩrakũrehera uchumi package ũgatuguo na 15% discount wa register combination course ya driving na computer. Petans Usalama Foundation nĩ maragũteithĩrĩria we ũtarĩ na ũhoti wa kũrĩha mbia ciothe maũteithĩrĩria kũrĩha mbeca icio ingĩ. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Limuru, Ruaka, Banana, Gaciĩ, Kikuyu, Wangigĩ, Dagoretti, Kawangware. Thimũ nĩ 0721328383. Kameme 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 Kayo Kamoinge. Aya, tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM na tugithii na mbere na barathondekana Kidani Mabati ni athondeki njorua amabati ma gikiro kia iguru mabati ma mathondeketwo mari mathaka matungu wega na koguo ni maikaraga ihinda iraya ni mekaga coating ya alu zinc guteithĩrĩria mabati maya gukorwo magigutungata ihinda iraya mena mabati mithemba mingi Kidani box Kidani corrugated Kidani prime Kidani tile na Kidani zig tile o mabati ma mokaga na marangi maingi na finishing jega thogora ni mwega wagura mabati ni urareherwo kuria ukwenda thutha wa mathaa 24 ohoro makiria ni 0709 118 mheshimiwa maitho ma bururi thank you gatonye ni kuhe mweke uyu wa mbere tucokerie Ngai ngatho ni ndu wa gutukinyia muthenya wa umuthi na guturehe thiini wa baratha gatonye manduko maiga thiini wa thaburi 125 muhari wa keri kaiga ati o ta uria irima ithiurukiirie Jerusalem noguo mwathani athiurukiirie andu ake riu nginya tene na tene andu a baratha mangirothiurukagirio ni Ngai amen tondu ni twihitagirwo ni andu ingi muno na mogwati ni maingi no ta uria irima ithiurukiirie Jerusalem Ngai nake atuthiurukirie ni ndore wathire weekend uthiage uguo nende to horo wa Ngai ni horo theruka thiini wakwa tigũthina kanitha njuge wiki rari njaga na ni amukira Ngai kuma kuria Kiambu muthuri ukuheka gitio gwitwo itho wa Mwai kana Richard ni akugeithĩtie muno kuma kuria kwanyu Delview kuria gugwitwo Thika specifically muthi ndatumwo ku mundu gwitwo Wakiri nderwo ni mundu gwitwo Wanja wa Sunny Motors hara Delview ajira ena power generators njaga muno ndika ni munyange arona ta gutakora thitima ate call power generators ena cio na kindu gigutwo tractors koguo tractors twa kurima kuria kuria munyange kuria irima-ini icio ugerere hau ha mundu gwitwo muthia njuge eni muthia njuge he muthuri ugwitwo Joseph Mwangi wa Kuria urathi gukura gwitagwo wa Munyange kuria gugwitwo Kinangofu na ndeto icio ndaheo ni athuri mekuheka gitio muno he wakiri witagwo na Hashon wakiri na ne Savia mena Mwangi wa Purity murata waku ni ukimwe mbona gatonye na brother yake etagwo Victor Kuria marorete mathiko kuria gugwitwo Kinangofu koguo muthuri ucio akihurukio horo gwitwo Joseph Mwangi wa Kuria kaundu kana ndina kwa kamwira njuritie kiuria kirenda kunjuria ni ati ndina maundu meri mabata muno ni turonire na ndina geithingi nyingi ngwikara kumenyithagia andu matigeci State House ni rakionire ni kurari na empowerment na ni tukwari horo empowerment ya tumetwe dereti wega undu ngona gukuhe ni horo wa State House yo yenyewe State House ni tukuririkana nyumba yo ni nyumba hetwo gitio muno na nyumba yo ni kuririkana ni nyumba ya kifahari na ni nyumba
turoi thaka muno na nituranire niragiturwo flat roof na iragituo irekirwo hidden roof undu we mwega muno ngumenyithio muthio na Kenya mamenye ni ati thutha wa maturufu ari kweherio yambatio nigetha gie na hidden roof yekirwo mabati ma box mutigeci ati he undu munene wekirwo ni mabati maria metagwo ma box mekirwo state house box profile ndio yekiritwo state house ta Airbnb nona uguo no kanuthingo nona uria riu ka hidden roof ikiragwo kambati utukone but ndurambaro ndire aerial view ya hingura kuraida empowerment program tandu state house nero yagwo nginya iguru andu angai state house ikiritwo mabati ma box profile ti undu munene kakaraide ziko bururi ngai wa murge ndirie kama na maturufali maya twekerie maturufali na undu wale muthaka muno andu ciana citu inje turaciroragira na kindu gitura bururi ukiroreirwo turekira ngebo na mabati kuria ma box nibo mekiritwo kuria state house tume haudi kaundu ka mwico ngwire atiriri cost ni mo igego mogo to horo wa kindu gito one time thirikari ni thiete kivuvaga tandu jamone ya one time ni giete thirikari na thirikari ndirakoma toro na cost ya one time kugiriria ndu kuga one time ni thiete iguru muno nikio oro na empowerment programs igikwo uri yeko no hau ni to guyuka nguhe horo wa Limuru Sunday president njari Limuru Sunday kone Joshua Matejo ndamunire Limuru. Can I tell you something ati ni ndu wa gukorwo ati president aretigira kwiro one time maundu maria marekuo ni thirikari maundu mena magigi muno do you know ku kanitha yo ya PCA gutire MCA ono mwe wa Limuru wetikirio kuginyira ku including the area MCA Nduta wa Mwogi including no igura gitwa tiko teraterete haria barabarai ndio mahinjiririo MCA wothe wa Limuru ndarekirwo akire hau na hari na anake ikundi fulani marugamite hau nio monanagia ndakainjire na maho tigo guo nona MCA wake satigoni ahurwo bara njeketa uthi ni anake acio mbere ya thigari Professor Garuya ni wanyita ahurwo na guthikanitha tiguthi kanitha ni wa Limuru cithe is a fear ya thirikari atiriri no wakorwo na andu mangithii kuga ki mangithii kuga one time reke ngikuhere urundu ungi chief whip ni wa Limuru ni MCA wa Ndia mundu gwitwo Munga onake ndonire kuna maitho athiri akirwo reke ngwira wainjira guku ni ukuinamia kirone kuhipo gutire MCA no mwari Muru etikiri mundu gwitwo MP gwitwo Kiragu na MPs aria a Kiambu in their quest ya kuonia president gutire thina uria maturite mamuhenetie ati Kiambu gutire thina na gutire na uruo no riku nio maratuma maundu ta mau mechike na I blame Kiragu for this in particular tandu nginya kanitha andu aria mari kanitha matia enjoy the service tandu thutha wa andu atatu a kanitha ni muthigari actually thigari nicio ciewire kanitha nio maikarite thi nio bari tario aije ati nginya ciana guthie kuhoerwo haria mbere uri ihoyagirwo nigetha ithie Sunday school this time round mutungatiria riwa mahoere mario ku andu-ini you can imagine ekuguo hiyo mwikanitha-ini githamba kiu iro so bad na andu ni matetire muno na ni kiundu kiari kiuru muno gwicoka gwithio kuria affordable housing iria ciakiri kuria cia Kolonzo cia haria Limuru town woni nginya governor ndathire actually andu marutitwo na mabathi thika makireho Limuru andu acio onaga hau ni thigari ciekirite nguo cia raia na andu marutitwo Limuru na mabathi and we have that evidence uguo mungenda evidence we have that evidence ndio marehetwo ti andu a Limuru mari kundu kuu ndio igua nginya andu a Limuru ni meheririo nginya MCA guti mundu ra involve so cost ya kugiria kwirwo one time ni rituhire thirikari muno emareka maundu maundu na njira njorufio na njira kuguohia andu nigetha kiria but I want to congratulate mundu gwitwo wa matagiri ndu akindu kimwe MCAs aria mahotire kuinjira kuo against will ya protocol ni ametirio othe haria mbere na kema introduce atikira go dietary MCA agwakira mathurwo na Limuru but the governor ni etiria aria mahigotire gwikate kuinjira the other thing president regirio horo wa equipment cirerwo cia thibitari akira wa matangi mbere andu no governor ere Nairobi thiini wa Kenya matasainite out of the 47 governors no ere matasainite wa Kiambu na wa Nairobi oro equipment icio ni ngwira kibaru wa matangi equipment icio cia thirikari don't you dare sign tondu wa riri nyamu ici radio maita matatu cost ukombolithia kuu gwa cio ni police is actually a list the list na moyo irauka almost 3 times cia cost ya kugura nyamu yo nyamu icio cia list ni kukwira atiriri let me give you an example na mutonya ari kuwa thirikari-ini Kiambu ni twaronjete nyamu yetagwo surgical department na mundu gwitwo Kaboko governor kugituika ni arehe nyamu ya Kiambu for the first time ni gukorwo gugithinjanwo mutwe na gugithondekwo kawandikari hau na surgical machine kirehwo cia neurosurgeon na gukirehwo murwaru omwe
egatanda-inĩ na Uhuru agĩũka akĩronci mũrwaru aronci mũrwaru ndakora atĩrĩrĩ na kwarĩ na neurosurgeon na gũtirĩ Kiambu kũrĩ kwandĩkwo neurosurgeon Kiambu na thutha wa nyamũ ĩyo yothe kũroncwo na mũrwaru kũroncwo thutha wa wiki ĩmwe amũtonya methire department ĩyo Kiambu thibitarĩ ĩkĩaga na ĩkĩaga nyamũ ĩyo yaroncirwo hakuhĩ kaunti ciothe cia Kenya yathire ĩkĩroncagwo koguo nĩ kũrĩ na indo cirathiĩ ikĩroncagwo na igũkũhe ũhoro wacio anduthi na andũ cirathiĩ ikĩroncagwo o kũndũ mũrwaru ndarĩ mũrwaru ũcio na ndarĩ mũrwaru arĩ wa kakara aya nĩ ngwambagia na kĩũria ũkwenda njokie eke tũcokie ciũria-inĩ thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na nowe hena ndege ithathatũ ndege ithathatũ reke nyendie rĩera mwena ũyũ no nĩ ndaiguĩte gĩcikando kĩu ona macini ici cia gũkomborithio gũtuĩkaga atĩ he kũmwe cia komborithagio ikarĩhĩrwo goro gwacoka gũgatuĩka atĩ ona mwatwarĩirwo macini ĩrĩa mũtabataraga ũkaigua ithuĩ twabataraga macini ĩno tũrareheirwo ĩno na ĩno tũtirendaga kana ona ũkaigua ciĩ thibitarĩ gũtirĩ mũtaaramu wa kũmĩhũthĩra ĩgatũra ĩkomete na gũtirĩ nginya 3 phase na macini ĩrĩa yarehwo nĩ ya 3 phase ya thitima nĩguo warĩ thĩna ũrĩa mũnene Gatonye na igatũra irĩhagwo mũtaaramu gũtirĩ na operator wa macini ĩyo neurosurgical department yo Kiambu gũtirĩ gwakwo na neurosurgeon in the history of Kiambu county gogo mũrwaru aroncho oire kĩbarĩ agĩtwara aroncho aitĩrio macini-inĩ kumanagia na hau mũrwaru akĩoya kĩbarĩ agĩtwara njega mũrwaru arĩ mũtonya kana arĩ mũtonya mũndũ arĩ na contract mũrwaru wa kandarathi aya reke tũtithie tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ gĩkamabathi ya Kang'ata yathire kwĩrĩa aronchire ya ndikwenda gutarĩria wega yarĩ ya x-ray kana yarĩ yake asa gani tũngĩekire dialysis nayo yarĩ ya gwĩka dialysis mũndũ athiĩ agĩkagwo dialysis bathi-inĩ kana ĩkarũgama handũ ũgekwo dialysis ĩgathiĩ nĩ ya gũcera rĩrĩ o sub county okorwo nĩ Gatanga Kandara mũgekĩrwo dialysis inyuothe mũgekĩrwo hau hakuhĩ na thibitarĩ ĩrĩa ĩkoragwo kũu thĩinĩ wa bathi ĩyo bathi-inĩ ĩyo tũtingĩfault Kang'ata nĩ ageragia he tries no ona tũtiramũfault kĩrĩa tũroria bathi ĩha Mũrang'a nĩ nene koguo bathi no ĩrĩ okuo atĩrĩrĩ we wakitwo kaũndũ gaka nĩ ũroneka nĩ ũkoĩ ĩha ndirauga atĩrĩrĩ na watwĩra athikĩrĩria nĩ megũtwĩra kana nĩ watwĩra harĩ ĩrĩ akorwo Gatanga-rĩ hihi ĩmwe na wanakũrĩa exactly na nĩguo toria ĩha gathaia tũu nĩ wa mathioya-rĩ nĩ ũka gũtwĩra mena Goni Goni nĩ wa Kangĩma na sofa ĩkĩte dialysis igana ĩtikĩũĩ no kũria tũroria tũtiroiga atĩ ndĩkĩrĩ kuo-ĩ no kũria tũroria wathiĩ kuo no harĩ ĩrĩ nĩho itangĩtarĩria harĩ ĩrĩ andũ a Mũrang'a nĩ maramĩona kaũndũ ka mũico ndariganĩrwo nĩ kũgweta mũndũ ũgwĩtwo Bario Kipsang gwĩciria tũmũithuothe Bario Kipsang ararĩ PS wa kũndũ gũgwĩtwo wa education na Bario Kipsang nĩ kũririkana anda Bario Kipsang nĩguo thukuru irongereirwo NEMIS-inĩ nĩ kũririkana thukuru ici ghost gwatuĩkire kwĩna thukuru ghost cirongereirwo under the leadership of mũndũ gwĩtwo Bario Kipsang hau Bario Kipsang nĩ arutirwo ministry ya education aratwarwo kwa ibandĩ immigration na tondũ nĩ muongereri woma nĩ arongereire thukuru ndiramaka mũno ndakorwo nĩ expertise ĩyo yake ya kuongerera mathukuru atwara kũrĩa kuongerera andũ kwa ibandĩ ndanyita ũroiga kũrorwo maũndũ mau mũno tondũ wa rĩrĩ Bario Kipsang no igũrĩ ongerera thukuru harĩa nĩ atwarwo ibandĩ ndakorwo nĩ muongereri nginya wa andũ tũtikuga nĩwe wongereire reke tuge under his watch nĩ tũkuga APS nĩguo kwagĩire na nyamũ ĩno ya ghost rĩu nĩguo APS gũkũ na kuo ĩrĩa tũtoĩ no wongereire tũiga atĩrĩrĩ tũtiũĩ no nĩ warĩ PS na gũkũ APS ũtigakĩongerera andũ aya kama tũtithie tũgũcoka thutha wa mohoro ma thaa ithatũ no ririkane kũhũthĩra ndawa ya Pepsodent Cavity Fighter nĩgetha we ũgakorwo wĩna mĩhũmũ mĩega smile yaku ĩkagacĩra ũgakorwo wĩna confidence magego maku magakorwo me mega mena hinya na ũkahũthĩra ndawa ĩno gũkinya magego rũcinĩ na gũkinya magego hwaĩ-inĩ ũtanakoma ũririkane ndawa ĩno ĩtagwo Pepsodent Cavity Fighter nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine
Onja Margarine, it's better than Aya, ke ciana ikicuna ge agocuna iracuna thani nĩ kũigua wega. Aya, ke tũtanathiĩ mohoro-inĩ angĩkorwo wĩ mũrutwo na nĩ ũrarĩkirie form 4 na nĩ wenda gũthoma kothi cia ũrigitani thiĩ ũthomere kũrĩa Nairobi Women's Hospital College, college ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na ĩno nĩ college ya gĩkĩro international, na nĩ maragwĩtĩra gĩthomo kothi itiganĩte ta maũndũ ma nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, na ingĩ o ũndũ ũmwe na maũndũ ta ma community health, na no wĩyandĩkithie gũthoma kothi ici irĩ cia diploma kana certificate ũmũthĩ na thimũ-inĩ yaku ũkũhũra 0708287474. No wĩyandĩkithie rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ nwh.co.ke/ũgwĩkĩra college nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia. Ũririkane college ĩno ĩtagwo Nairobi Women's Hospital College. Tũgũcemania thutha wa mohoro ma thaa ithatũ hĩndĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na baratha tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ndeto ĩno yakorwo ĩkĩarĩrĩrio mũno maũndũ megiĩ kũragwo kwa andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano. Nĩ njũĩ nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario, njũragano itigithio, maũndũ macio nĩ marĩtio mũno, ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate. No rĩu thutha wa thirikari kana tuge senator ũmwe wa kuma wa bũrũri wa Amerika thutha wake kuga atĩ nĩ mareciria kana ahota gũkorwo akĩambĩka mũtaratara ũrĩa ũngĩtunyũkithia Kenya gĩtĩo kĩrĩa Kenya na kĩrũgamo ĩhetwo ta mũruna wa Amerika ũtarĩ wa NATO. Nĩ tũraiguire thirikari ndikaga gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩratindĩkĩrĩirie thirikari, no thirikari nĩ ĩroigire ithuĩ maũndũ ma maandamano nĩ mathirio ũguo makĩanaka makĩra, nĩ tũkwambĩrĩria ndeto ya kũmũrĩka, ona tũgũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa kũmũrĩka maũndũ maya ũrĩa mangĩrũmbũiyo, maũndũ ma compensation, maũndũ ma andũ arĩa moragirwo gũkorwo makĩrĩhwo. Reke tũke nĩgetha tũmũrĩke ndeto ĩyo yothe. Gatonye ndĩrona andũ makiuga he mũndũ ũretwo Mũragũri Kamũraiga, I can confirm hiyo gari ya dialysis iko, niliona Keno last week. Okay. Na mũndũ ũngĩ nake ũretwo Beatrice Guchu araiga bathi iko nĩ ndĩramĩonaga Maragwa. Mũndũ ũngĩ nake Jack Mwangi ũraiga hi gari iko. No nĩ wĩra witũ kũragia indo icio kũrĩa. Of course. Ũkĩũria rĩ nĩ wega kũũria. Ndikuga ndĩrĩ kuo. Tũkwendaga kũmenya harĩa rĩ. Mwakĩrwo harĩa. Na njuge thĩrĩ Gatonye wana minute harĩ mũndũ ũroiga atĩrĩ nĩ ara confirm icio arĩ mũru. Aroiga atĩrĩ ona amwe atongoria marutagwo thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ. And it's very unfortunate. Na tiga ũguo. Nĩ mũndũ wa mũndũ wanjĩrĩe nĩ mũcirika athomaga kanitha ũcio, no mũthenya ũcio riwe wendwo gũthoma gũkũ. Tiga ũguo, the unfortunate thing nĩ atĩrĩrĩ, wathiĩ bata ndũngĩacokire gĩtĩ gĩaku, waima nĩ waima, waruta thimũ thigari akorwo gũikarĩte ta wa gatatũ kuma harĩa ũrĩ ũkera ũcokie thimũ mũhuko. Ona andũ arĩa makuaga Bible na thimũ ndũgathome. Rĩu ĩyo nĩ maandĩko nĩ ũthomerwo. Andũ mathomaga Bible na thimũ marĩa maprojectetwo harĩa projection. Waiga nginya gwakinyire handũ ũrĩa kwerirwo reke twana tũke kũrĩ niĩ, twana tũkĩrwo tũikare na kũu. Twana tweruo ka kũrĩ niĩ, twana tweruo tũikare na kũu andũ-inĩ, twahoirwo twĩra kũu. Na wea thimũ ya Vatican Homes aya mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Naikuru Barũkũ kũrĩa ũrenderio ĩka ĩmwe mirioni 3 na nuthu kĩenderio 3.4 na kĩagĩa kuo tũkenderio ciringi mirioni 1.7 kũndũ gwega mũno, kũndũ gũthaka. Ĩno nĩ project rungu rwa Catholic Diocese ya kũrĩa Naikuru, na bayo ya thimũ nĩ 0707156813. Thogora nĩ mũrurumo ũtarũo, tiga gwĩtigĩrĩra haraya, ndũgetigĩre kwĩgwatĩra driving license nĩ ũndũ wa thogora. Karibuni nyote Petans campaign, rĩu nĩ tũkũreheire ushumi package kũrĩa tũragũtuga na 15% discount. Na rĩu good news nĩ atĩ weyandĩkithia mwĩ gĩkundi, kanitha, kamboni kana sako mũgatugwo na 20% discount in our corporate package. Tũcerere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Kobo, Makutano, Maua na Eldoret. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Karibuni nyote Petans kuhingia kĩoneki. Atwendeire thubu. Ini nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwa kuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai,
Dada Sara, DJ Dibule na Wajoi. Nejoe daetirie Nigatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio ni mutu wa Spencer Premium. Aya, ke tutanathie mohoro-ini na ihenya o ringi ngunengererie namba ya thimo ya Vatican Homes na ndakwira mena mugunda mwega muno kuri mwena wa Naikuru handu haria hetagwo Baruko. Ino ni project rungu rwa Catholic Diocese ya kuria mwena wa Naikuru na gukuma kunengereria cia itiganite thogora naguo no korwo kiriha kahora uhetwo ihinda nginya ria mieri 5 namba ya thimo ni 0707156813. O muthenya wa Sunday nituthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo ni mucio ri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega. Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless. Hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniru oka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei bacirire. Tuhurire thimo muthi 0707-595676 kana tucerere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School kana handu ungiaka na mucio ndagika ithano mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urikitie form 4 angikorwo no wende gutwika professional maundu-ini ma urigitani. Jordan College of Technology ni yukitio ni ruhonge rwa CBET nega kuranwo ni andikania mawira ni mathomo gukinyanira ukothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na igenyigi. September intake ni rathi na mbere. Uka campus itu jero nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hule thimo o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Hata mboga hatuuzi, zinaozea pale, watu wamehama huku, tunaangushwa na maduthi hapa tukitoka soko. Hii barabara haipitiki. Tumejaribu kupiga makelele, tukapiga mayowe, mpaka leo tukasema kama mbaya ni mbaya. Tutwapite kuhitania hanini ndu wa kuhana tararega guthoma. Riu hau mathomo-ini ngimuria niki aratarenda guthoma niho athiire. Ni haria ndagwire almost na mutaro. Nake haria acokirio almost na barabara gatagati. Tuhingire kora na kunywa togora bobo. Na mwana ciare mage na ndeka mucoraragirwo ogu uma weigiririku no shamba okireherwa ni Farmers Choice. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ rita rĩa mbere kuma mathibitarĩ na kĩgomano gĩa kenda kĩa ũtambũrũkia mahinya kĩrambĩrĩria Homa Bay rũcinĩ rũrũ. Kuma kwa Mido nginya Thamanda nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ eyumĩrĩtie mũingĩ-inĩ rita rĩa mbere kuma mathibitarĩ kũrĩa arugũrĩtie thukuru mwerũ wa Dekoma ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF rĩrĩa ethemete kũrunga ũteti ta ũrĩa Rose Mwangi aratarĩria.
Koimburi aumirite muingi-ini rita ria mbere kuma auma thibitari kuria aruguritie cukuru mweru wa muthingi wa Dekoma itura-ini ria Kenyatta Road uria awambiriirie muthia-ini wa mwaka muthiru, cukuru uria ukuhuthiria aciari thabari ndaya iria marakoretwo makiumagaria ciana guthie cukuru iria irigiceirie itura ria Dekoma mwena uyu wa Kenyatta Road. Undu uria tungiuria aikari othe a Dekoma nimetikirie ciana ciao ciume micii ciuke guku nigetha cigie na githomo na makiria oho tukihoyaga thirikari muno ruhonge rwa education metikire kuturegistera thukuru uyu nigetha tuheo arimu a kuigana. Itura riri kuringana na uria rihana ni itura rimwe riragomeirwo ni hiti nyingi muno iria irariaga andu na ikahangaica ciana igakorwo iteguthie thukuru. Uguo tugakiuga tuguthie na mbere gwaka thukuru uyu gutigirira githomo ni giakuhiriria andu. Koimburi ethemete kaimana kwaria ciĩgiĩ ũteti akihe mukana ahamia migunda ya muingi ona gutwika uritie muingi wa Juja kuiga thayo kuona matua magakorwo mwaka wa 2027. Undu uyu turugamite thiini waguo he hindi wa grabitwo ni andu mokite na magaka nyumba nene iharia makamita slaughter house. Tuhorere tweterere development iria ireranirwo tutigire ni cia tukinyira na tutigirire andu aitu ni moya kura ni tondu itua ria guthura atongoria ni kura iria i muhuko wa muraia. Munini wa county commissioner Juja Daniel Ndege ehitite kuhitana na aria othe makoretwo maugumitie migunda ya muingi aciari nao magitugiria cukuru ucio mweru wa Dekoma. Hiyo mambo ya shule sitaki kuambia tuko wapi, tuko katika advanced stage. Tulifanya uchunguzi tukajua nani alikuwa anataka kunyang'anya shamba na hivi karibuni mtamuona korokoroni. Raia kama mkazi wa Dekoma tumepewa shule na bwana Koimburi, tumefurahia, ametujengea madarasa. Chumba serikali itusaidie na walimu juu tuko na lack of teachers, mtusaidie kupea walimu. Kameme kauka muingi itura-ini ria Dekoma Kenyatta Road Juja. Jitagwo Rose wa Mwangi. Thutha guikara kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ matarĩ magena thukuru kana natharĩ ya mũingĩ rĩu aikari a itura rĩa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa thukuru ya thirikari kwambĩrĩria mwaka ũkĩte ta ũrĩa Gĩcũkĩ wa Ng'ang'ara atarĩria. Kuringana na aciari arĩa twaranirie nao moigĩte kwa ihinda iraihu ciana cia itura ria Rũrĩng'ũ na Skuta cikoretwo ikĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ cukuru kuona gũtirĩ thukuru ya mũingĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa matũra macio merĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Tekno Gĩthĩnji na ndĩ mũikari wa Nyĩrĩ. Kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra aikari a Nyĩrĩ na mũno aikari a itura ria Rũrĩng'ũ. Itura rĩu nĩtũtũire tũkaire atongoria na thirikari atĩ nĩtũkwenda twakĩrwo cukuru ya mũingĩ nĩguo ciana citũ citigae gũthiĩ thabarĩ ndaihu cigĩthiĩ gwetha gĩthomo. Wagi wa cukuru wa primary thĩinĩ wa sublocation ya Rũrĩng'ũ ũtũmaga ciana cithiĩ thabarĩ ndaihu cigĩthiĩ kũmatha gĩthomo, tondũ nĩ ũgũkora ciana imwe citũ ithiaga cukuru iria irĩ taũni, cukuru ta Nyamacaki, cukuru ta DB, cukuru ta Temple Road, nicio iria ingĩ nacio ikoha thabarĩ ya gũthiĩ rĩa Mũkũrwe primary, iria ingĩ igathiĩ kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Duncan Ndegwa primary Gangarithi. Rĩu moigĩte thukuru ũrĩa ũrakorwo rungu rwa affordable housing na ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũrĩkĩte mwaka-inĩ wa 2026 nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa kĩguni mũno kũrĩ aciari ona nginyanagia aciari a ciana icio na makĩria ũhoro-inĩ ũkoniĩ ũgitĩri wa ciana ciao. Thĩinĩ wa mũtaratara wa affordable housing kwĩna cukuru wĩkuo ĩrakwo kuo na tũrehoka contract ũcio nĩ agwaka na ihenya nĩgetha ciana cia sublocation ya Rũrĩng'ũ iria ithiaga cukuru cia mũingĩ ihote kũgĩa na handũ ha gũthiĩ gũthomera citagũthiĩ kũraihu. Ningĩ nĩ ũndũ wa mathĩna historical marĩa twĩnamo thĩinĩ wa sublocation ya Rũrĩng'ũ, tondũ ũngĩrora iwanja iria nyingĩ nĩ ciegwatĩirwo nĩ andũ. Kwa mũhiano tũratũraga tũtarĩ na natharĩ thĩinĩ wa sublocation ya Rũrĩng'ũ, tondũ kĩwanja kĩrĩa gĩabatiĩ gwakwo natharĩ nĩ kĩoetwo nĩ mũndũ na akaheo maratathi. Ongereire kuga na rĩu nĩ tũĩ kwĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere, kwĩna kĩwanja kĩa Rũrĩng'ũ kĩrakwo, koguo no twende project ici cigĩthiĩ na mbere ona project ya gwakĩra ciana cia Rũrĩng'ũ cukuru ĩkorwo ĩkĩoerwo itemi. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma itura rĩa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.
Gukuruhanio kwa Kenya tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere gũthinĩkĩrĩria thirikari nene erekererie motungata marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩneanĩte kũrĩ thirikari cia matũũra hamwe na gũkinyanĩria ũgai makĩria wa kĩgĩna nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekũrung'wo kĩgomano-inĩ gĩa kenda kĩa gũtambũrũkia mahinya kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mwena wa Homa Bay. Makĩria ma ajumbe kana delegates 10,000 nĩo marĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkũhingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto. Mũikarĩri gĩtĩ wa Kajũ ya magavana Ahmed Abdullahi nĩ atarĩirie mamwe ma matanya macio. This is themes about inclusion, and this was as a result of everything that we're seeing in Kenya, that there is a lot more talk of and demand for inclusion. We've seen what has happened with our youth for the last 2 years, where they are asking that they will not just be bystanders in the running and governing of this country. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Kajũ ya magavana Mũthomi Njoki agakinyĩrĩria bata wa thirikari nene kũrekereria motungata mothe marĩa mabatiĩ kũramatwo nĩ counties. National level of government has never really let go. Ministry of Health is supposed to be coordinating policy, supposed to be ensuring the enforced standards, and they also have training. Why do we still have, hospitals being still built in the counties from MOH? Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithatũ amũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji hamwe na snacks. Amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ, thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka Don't miss. Nĩtũcokereria thĩinĩ wa barathana ona tũtacokete nderetinĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mũtu wa ngima, na ũyũ nĩ mwega na mũndũ wothe wa family mwarĩa mũtu ũyũ mũgaikara mũrĩ andũ acanjamũku. Mũtu wa Nice Extra Premium wongereirwo vitamins na minerals, koguo ciana ciarĩa ngima ĩthondeketwo na mũtu ũyũ igakũra wega. Mũtu ũyũ ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea, no ũgũre nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe, na thogora nĩ mwega. Namba ya thimũ nĩ 0729661667. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College, mũikari wa Kiambu, Rwaka, Thidigwa, Githũngũri, Rĩabai na matũra marĩa marigicĩirie. Karibuni nyote Petans. College ya kothi cia moko wĩgwatĩre skills njerũ harĩ kothi ya hospitality, cosmetology, automotive engineering, fashion design, plumbing, electrical installation, journalism, certified nursing assistant kana caregiver. Petans twĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ twakinyanĩria dream yaku na twĩna hostels theru. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Kũringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ rũrũo www.kiambu.go.ke, na mawoni maku no ũrehe Red Nova Office Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ revenue@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ: gatano tarĩki 22 Rari nĩ ACK Kimende Church Hall, Gĩthũngũri nĩ PCA Ayub Kinyua Hall, Kabete nĩ ACK Wangige Church Hall, Kikuyu nĩ ACK Emmanuel Church Hall, Limuru nĩ Kirathimo Social Hall na Kiamba nĩ St Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. AMG Realtors nĩ makũreheire na Nyuki Horizon. Ĩno nĩ Project Prime ĩrigicĩirio nĩ rũgiri ndeka 25 tu kuma na Nyuki Town na ng'ethanĩire na Olpajeta Conservancy. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa ithatũ
na ndagika 17. Mathaa ukimanyithio ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Gutwarana na uria mahinda matariĩ, Petans Driving nituragutuga na uchumi package. Usiogope, wiyandĩkithie guthomera driving na computer na thogora mubashirire. Uchumi package yebe baine iheo mama 15% discount, free defensive driving, free basic motor vehicle maintenance course, first aid na customer care. Tosherere Roiro Kongedera stage, Githurai 45, Kahawa Wendane, Chuja Wetaithie, Thika Makongeni, Kenol Gatodo, Eastern Bypass Kamakis, Vibone 0705 050504. Hiya! Tucokererie thiini wa baratha ngugite ndiraambia na mheshimiwa Ikonya ndeto ino ya compensation ya andu aria makoretwo makionio ngero ile ya maandamano kamiti ya gukorwo igithuthuria maundu mayo aria mangikinyanirio ni ruguritio gutongorio no ni Makau Mutua. Yes, professor. Ndeto io ramya mukiratia finally the kaundu kali opposition maroiga gabati gukorwo gagikika. Thank you gatonyera Kenya begwire undu mwe from the onset na itegũbucio na hanini ngwire ĩno nĩ kakara ĩyo yothe nĩ kakara andu matikũrĩhwo nĩ game ya gĩsiasa na no wega njĩre mũndũ wothe hihi mũndũ wao oneirio gwati maũndũ-inĩ maya ndũka expect thirikari ĩno hena ũndũ mũnene gũgwĩkĩra. Actually thiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na ũguo wahoire Ngai aka gũcompensate na njĩra ciake gũcompensate ndakwĩra ũguo nĩ ũndũ wake iyo Senate bunge ya Senate nĩ kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwangangi nĩ atĩtwo tondũ SHA nyamũ ĩno gwĩtwo SHA ĩna thirĩ wa andũ megwĩtwo families arĩa insurance ciao andũ makwĩrire wĩra-inĩ wa thirikari due for payment ciaregete na bilioni cia 8.14 billion acio nĩ andũ makwĩrĩire in the line of duty. Koguo mere compensation by kumaikatia by compensate ni thirikari ane andu makwĩrĩire makiruta wĩra gwa thirikari yonete 8.14 billion na maretwo nginya nĩ bunge ya Senate mathie magatarĩria nĩkĩ kĩgirĩtie mae kũrĩha makaiga ehe nĩ Senate ĩreka atia I mean nĩ treasury ĩregete na mbeca. So it is a back and forth between treasury na kindu gĩgwĩtwo SHA na nĩ ũndũ wa mĩaka ĩcĩgĩte mĩaka igana ona tũraria ũhoro wa mbeca dated nginya andũ angĩ mena mĩaka 7 matarĩ ba compensate ucoke ũnjĩre mũndũ ũrarathirwo last month nĩ arerwo nĩ compensate nĩ thirikari ĩno. Let me ask you, contractor anginya hingo ya Kibaki makire bara ĩroneka na maitho tiarĩhe thibitarĩ nĩ ũkũrikana kanitha wa Catholic ukiuga mbeca iria thirikari nacio cia mathibitarĩ mao maturĩte andũ mathondekete andũ thirikari ĩna nginya mbeca cia thibitarĩ cia thirikari reimbursement cia SHA nginya dating back to hingo ya NHIF in terms of billion. Thirikari ĩna mbeca cia andũ marĩirwo nĩ hiti na ndũĩ ĩno wanyita andũ a wildlife andũ maretwo nĩ hiti na ndũĩ na ũgũjunja matarĩ marĩhwo dating back to years. We marakwĩra atĩrĩrĩ ũrarathĩirwo mwana kana ũragĩirwo mũndũ wanyu atĩ mena kamĩtĩ ya gũthuthuria. One, nyambe ngũrie atĩrĩrĩ kamĩtĩ ĩyo ĩrenda kwamba gũthuthuria kana nĩ ũkuĩte biũ kana nĩ fake kana ndũrĩ mũkuũ biũ. You know, because we must ask ourselves tokĩra kĩrora njĩra cia ũrĩa ũndũ ũcio ũngĩkĩka nĩguo nĩ gatirĩrĩ haya nĩ gwĩkĩka atĩa na gũgĩtua hihi nĩ mbeca cigana cigĩ you know wa mbere gũtirĩ thogora ũngĩequate mũndũ na gũtirĩ ruo ũngĩnyihanyihia na kũrĩha mũndũ rwa mwana wake kana kĩ. So basically nĩ agĩrĩire kwĩra nĩ atĩrĩrĩ this is a political gimmick. Ĩno nĩ siasa ĩbangĩtwo nĩ andũ megwĩtwo ODM na andũ megwĩtwo UDA thirikari ĩkakara atĩ andũ nĩ makarĩhwo ta thirikari ĩngĩrora nĩ sincerity yayo na rĩrĩ andũ aya mbeca ciao ci due ici wa 8.14 billion tambai mũrĩhe aya makwĩrĩire wĩra-inĩ
wanyue abai muri he mari ru miruthi ya bururi na ndihiti matari mari hoy le high contractors na ndui monanie nginya atiriri mwe wini ngwe katia kuriha na muri he nginya pending bills na ndui andu anu kubafangira muramafangira for political reasons getha kuoneka atiri ona mutirari na oru ona mutirari na wendi moru ona andu ya makuire mutekwenda na nikyo murenda gwika atia whereas inyue with intention ni nyumwe kiri atia motumiria andu ya maku can I tell you something kaundu gekuoneka thaisi gutire mundu wirigite kuhutio kuma hingora Gachagua athire nora kuma hingora Gachagua athire gutire mundu wa abductwo gutire mundu wa kua metaire Gachagua muthenya uria gucoka kuma hau ni kwambia kuigua incidents nigetha associate na ki nigetha ambie kwa associate na violence na maundu ate guthukaga oka that is why narrative ho irakoinwo ukaigua Sudi akiuga ehe leke Gachagua ikare na kuu kwina thayo mundu gwitwo Murkomen leke ikare na kuu kwina thayo leke ikare na kuu kwina thayo andu yothe matiraiga ati Gachagua ikare na kuu to kwina thayo for any other reason nigetha agiukira ha maraiga ndio hakunyitwo na ki oka mukiuga ati mukaimira kumutunga na ki kugia fracas kugia andu mekumia kuria andu mekunyitwo andu mekwaga mugwirwo atiriri ito twamwiraga ni Gachagua. Okay, hizo ni gimmicks. Wewe uko na kwenda hizo na ya compensation na kile. Hiyo ni kakara. Ni menyonyo ni kakara. Mheshimiwa Mutonya, wewe unaona ate. Makao mtu arale economic advisor. Twabe turore wiro ria bete kuruta kwa bete kuruta. Economic advisor wa political advisor wa thirikari. Economic kana political advisor wa thirikari. Constitutional advisor. Anadiki. Akana kwa toki. Abanga advisors ya thirikari. Abi advisor tegathie ku. Mheshimiwa Mutonya. Ndo mulito takwaria thutha wa Mheshimiwa Ikonya. Wewe unaona atia? Wa mbere thirikari ni rathondekire kamiti iyo ya kuga ni magukorwo magithondeka kamiti ya andu aria mateire mioyo yao hindi ya mirurungano ya Gen Z na maratua mundu gwitwo Professor Makau Mutua niwe ugukorwo chairman wa kamiti iyo niwe kumitongoria na raheo thiku 120 uguo ni kuga within 4 months magiro ni gukorwo magika uguo. Ino ni imwe ya maundu maria 10 mandikanirwo ni ODM na UDA hindi no magiaga ngwataniro ya kurutithania wira na oro riu muthenya ungi ni ronire makiuga nyamu yo ni makugeria mamirutithie wira na matigirire uhoro ucio wothe wa point icio ciothe 10 including NADCO ni magukorwo magika uguo. Hihi he nyamu icio ciothe kaundu karia ingiuga matigithitie riu thutha uyu ni uhoro wa kunyitana migwate ucio niguo ndirona tonyi hanyihite ndikui magukiuga niki gitumi kia kana marahotire kurugamia ati uhoro ucio na maturite makanite nio makoretwo no uhoro ucio no wiyuri atiriri mita maria mothe thirikari yaneranira uhoro wa compensate anduri yanahingia kiriko kiu andu aria post election violence aria akuma mwaka wa 2007 2008 aria matura hema-ini na twaturaga twiragwo ni mago compensate nigetha macoke migunda-ini yao ri uhoro wao warikiriire atia oro riu hindi no kuramomoragwo andu aria makuhiriirie njui guku Nairobi ino ri Mathare na kuria kungiri mero ni makurihwo nginya in fact ona ya a bare minimum tondu meragwo makurihwo nga 10,000 ri uhoro ucio wa mirihire yo warikiriire atia 10,000 matianirwo no meragwo ni 10,000 gukineo amwe ngasi angi ndimenyaga uria gwathire 10,000 meragwo nga ni fair wambe uthie kuria fair wambe uthie hau hangi ucoke ukarihwo baadaye ungimorio muthi uyu ni magukuhe karugano very different kama maundu macio mothe ungicoka uthie kuku kaundu kau kagwe Mheshimiwa Ikonya arikiriria na oro ri muthenya ungi guku KWS ni ukuririkana andu a haria Juja twatura tugaga kwina hiti cirari andu KWS yoka nginya mitambo ine ngurika twarikirie kwanja kwariria oro cio guku kwa baratha twi ngari-ini tukiuma uguo tukigwa habari-ini gugituika KWS ni yaheana response ni aiga o mundu wothe ukuite uhurukite ni akurihwo ciringi milioni 5 umwe wa ciana iria cia gomeirwo ni mutino ucio wa hiti ari mwana wa a former MCA twakoragwo nake thiini wa bunge itu ya Kiambu uria former MCA wa kuria witeithie nginya umuthi uyu no ngwire na uma tondu ni twaritie nake ona maticokagia in fact gutiri undu maririo thutha wa KWS kuheana response iyo ciringi icio milioni 5 na kwirirwo ku kwarikiire uhoro-ini ucio koguo no tungikorwo twina wasiwasi ati ona ici no kwirirwo marerirwo cia okumahe mwihoko no kumanejo
manage gi siasa ajie kuigwa kwina delay kwina bureaucracy process ndaihu anga maratathi anga meko anga mauma kuria anga magutwarwo kumasainwo githurano gikorwo giakinya na Gen Z ikorwo irwo maundu maria na mbia iria twa mwirita ni tukumunengera tukirikia mweri uyu kana tukiiga bible the twarikia kwitithio mbia icio ndi mugacio na account-ini cianyu so ni ku manage mara manage gi siasa na ndungitula umugatonye ni gukorwo twina meciria macio kahinda-ini gaka tondu ona maundu maria mangi mothe maneranira ma compensation matire mahingia. Sawa, haya ke tuthie gikama njigwe woni wake Kuna message jira toko Saimu wake Abu Ajira, my wife died in the year 2010. She was a nurse and died in the line of duty. Up to date, we've been told Treasury has no money. 2010 2025 tutana thiĩ kama Imperial College of Medical and Health Sciences ĩno nĩ ĩreta arutwo arĩa marenda gũthomera kothi cia ũrigitani mena September intake. College ya gĩkĩro kĩa igũrũ na mathomithagia kothi cia certificate na diploma na nĩ accredited in TVET. Mena campuses mwena wa Thĩka na Naikuru na otoguo ndoiga September intake nĩ hĩndĩ ĩnyitithĩtio Thing'a. Gũkũ no ũthome kothi itiganĩte. Mena School of Health Sciences, gũkũ nĩ gũthoma diploma ya community development na certificate yayo School of Palliative Theatre Technology. Othome diploma yo na certificate yayo. Mena School of Applied Sciences, diploma ya Science Lab othome na certificate yayo School of Human Nutrition and Dietetics. Othome diploma yo na certificate yayo. Mena nyingĩ nginyagia School of Clinical Medicine na Surgery. Othome diploma ya Clinical Medicine na Surgery. Namba ciao cia thimũ nĩ waici. The campus igĩrĩ nĩ igĩrĩ kũrĩa mwena wa Thĩka. Namba ĩmwe nĩ 0701470300 ĩwe ĩngĩ koragwo harĩ Hanton Towers Mama Ngina Drive. Namba nĩ 0719223223 na Ikuru nĩ 0713050300 na Meru no ũhũre namba ya thimũ ya 0704802221 Nairobi no macerere nyũmba ĩtagwo Next Gen Mall hakuhĩ nĩ tuge Mombasa Road. Gĩkama ndĩrenda kuoya woni waku na nĩ ngũgũtinia o hanini tu ũgĩthianga. Ngũkwĩra yes. Niĩ nguoya ũndũ ũyũ na maũndũ merĩ. Wĩna mwĩhoko atĩ haha reke nyanjĩrie na kuga I am not sure atĩ nĩ megũkorwo makĩrĩhwo. Nĩ ndĩroyo maũndũ maya na mbarĩ igĩrĩ. Number one, Raila no mũhaka aigwo thirikari-inĩ. Na kũigwo thirikari-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ 10 twaiguithanĩirie thĩinĩ wa broad based government. Na nĩ twaiguithanĩirie andũ arĩa mekĩtwo ciĩko icio marĩhwo na abduction cikorwo igĩkinya mũthia. Koguo no mũhaka Raila aigwo akĩonagio maũndũ maya nĩ tũrarora. Ũngĩrora last week nĩ tũrathondekire kamĩtĩ ya andũ 5 a kũrora implementation ya 10 points. Uhoro wa Nadiko ni ũrawũigua handũ no warĩ na maũndũ maya ma police brutality and all those kind of things. Tuna kamĩtĩ ya implement uhoro wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Icio itia bũrũri witũ nĩguo ũkoragwo na kamĩtĩ cia implement iria ingĩ. Koguo ndĩramĩona mwena ũmwe Raila. Number 2, ndĩramĩona mwena ũyũ ũngĩ he senator ũraigire kũrĩa Amerika nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthuthuria bũrũri wa Kenya. 1, tondũ wa maũndũ ma nja wa bũrũri. No maũndũ marĩa mangĩ marafocusĩte na mũrĩ nĩ njũragano na ũnyitani wa mĩgwate bũrũri-inĩ. Na ũngĩrora ũndũ ũyũ rĩ, wa mbere wa Raila nĩ atĩ Ruto akiuga ũguo Raila ararĩho. Koguo Raila was being sorted. On the other hand, nĩ ũrona nĩ tarera Amerika nĩ tũkũrora maũndũ mau. Na tũririkane atĩrĩrĩ, America Senate ũcio araugire atĩrĩrĩ nĩ marathuthuria kana nĩma. Koguo by virtue ya gwĩtĩkĩra nĩ ũkũmarĩha rĩ, nĩ wetĩkĩra hena responsibility yaku thĩinĩ wa njũragano kana kidnapping iria irathiĩ na mbere. Koguo ũthuthuria wao hamwe rĩ no matiki ka box karĩa keragwo yes or no, no mekĩre yes. Nĩ tondũ nĩ wamonia atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa wauga rĩ, mĩario yaku nĩ yagarũrũka atĩ ndũroĩ rĩu nĩ wamenya na nĩ waiga nĩ megũkorwo makĩrĩhwo. Tũrathiĩ kinya 2017, kuma 2017 kinya marĩa marakĩhanĩkire mwaka ũyũ. Ũngĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩrĩhanwo mũndũ ũgwĩtwo Gatonye rĩ, ũcoke ũrore harĩa economy rĩ, no ũtigwo na ciũria. Na nĩkĩo baratha ya ũmũthĩ ĩreyũria atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkiuma kũ. Tũrenda gũkenia Raila kũmuonia ici point 10 nĩ tũracirutithia wĩra. Na Ndiko ĩngĩhotekeka no tũmĩrutithie wĩra. No kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kuonia America nĩ tũraigua ũrĩa mũrauga. Na nĩkĩo ũronire on Monday
nĩ aracemanirie na andũ a America from ũrĩa ũkĩrĩ deputy ambassador tũtikĩrĩ twagĩa na ambassador ũrĩa we na nĩ marakĩaranĩria mũthenya wa Monday no nĩ kuonania kaũndũ gaka rĩ no gatũme thirikari ĩno ĩkĩrĩrwo ciũria nja ya bũrũri na gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩcio rĩcio tũrenda gwĩthema. Nĩcio tũrenda gwĩthema. Nĩ ngũkorwo ngĩhiũka mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ĩno na tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ ma economic empowerment. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmamũrĩka tondũ nĩ maũndũ tũronire rĩu nĩ mathiĩte na mbere nginya magakinya kũrĩa State House. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩorotwo mũno, nĩ tũramonire Gĩkũyũ, no reke njoke kũrĩ wakiri thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ, ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Aya, wakiri ndĩrenda kũnyitithania maũndũ merĩ. Ũgwete kaũndũ gaka kegi compensation nĩ ũrona kahena wendi kana no kĩũndũ gĩa PR hihi nĩgetha tũkenie America na tũkĩvange Raila kidogo, kana ona Raila no koe mũvango-inĩ ũyũ no ko Raila no banga andũ aya nĩgetha mone ndiũkire gũkũ gũkira thondekera rĩtwa woi mũnene thondekera rĩtwa andũ aya mone nĩ ndarĩtie kaũndũ karecirio nĩ thirikari kana hihi finally hena kaũndũ genuine ga kuga atĩ nĩ tũkoretwo na nditimũrano nyingĩ mũno na njũragano nyingĩ mũno na ikinya mũthia reke twambĩrĩrie werũ. Nĩ ũgũtwĩra woni waku no tũrĩ o hau nĩ ngwenda tũkania na ndeto ĩno ya empowerment. Kwa mũtonya nĩ ndonire gũtwarĩtwo nginya nduthi kũrĩa Alliance. No athiĩte empowerment iyo mũtonya kana mũtonya ndangĩtĩkĩrio yahingũrĩirwo mĩrango yothe kana yarĩ invite only. Aya reke twambe tũthiĩ kwĩ wakiri. Njuge ndĩgwete kaũndũ kau kegiĩ compensation. Aheshimiwa arĩa angĩ nĩ maria exhaustive ũhoro wako. No njuge atĩrĩrĩ bana Gatonye, compensation harĩ gĩciria tũmĩtaga atĩrĩrĩ restitution no na Bible-inĩ ĩho ya kuga atĩrĩrĩ indo iria cia mũndũ woete ũrĩhe. Na ũngĩrora andũ aingĩ mũno Bible-inĩ rĩ nĩ hakoragwo na ũhoro ũcio wa gũcokia kĩrĩa woete. Ĩyo nĩyo restitution. Na ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ important mũno especially harĩ maũndũ ta maya ma ũragani rĩ, ona ndũkoragwo ũrĩ kũrĩha mbeca tondũ compensation ĩrĩa ĩrarĩrĩrio haha nĩ ũhoro wa ihana ta kũrĩha andũ ĩkũmarĩha ũkũrĩha ngũhũre kana ngũrage ngũrĩhe. Ĩyo tio most area concerning mũno harĩ andũ kana mũingĩ. Na ona tio thirikari ĩngĩrageria address mũno ta kũhonia ngoro cia andũ arĩa moragirwo ciana ciao. Ta rĩu mũthĩ tũikarĩte haha nawe Bwana Gatonye rĩ harĩ mwanake woragirwo ũrĩa warehire maũndũ maya mothe wetagwo Njũng'e ũrĩa umĩte na gũkuma na wake wa Homabay. Andũ arĩa mahucianĩte mũno na ũhoro ũcio magwetagwo mũno nginya ũmũthĩ marĩ itĩ-inĩ, tiga arĩa matwarĩtwo igoti-inĩ marĩ itĩ-inĩ. Ũrona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nĩwe watũmanire mwana ũcio agĩrwo na nginya ũmũthĩ arĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo compensation ona ũngĩrĩha aciari a mwana ũcio mirioni cigana atĩa rĩ, akĩonaga andũ arĩa mahucikanire na ũhoro ũyũ marĩ itĩ-inĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Gatonya ta ũgwetwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũragana na wĩ mũnene thirikari-inĩ na ũcoke resignation yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kana the same day. Koguo ona icio iria ĩrĩho mũno ona ti ũhoro wa compensation per se ta kwarĩria kũheal ngoro cia andũ arĩa makoretwo ciana ciao ciũragĩtwo cia abductĩtwo ciĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno moru mũno na ũguo gĩkamaroiga wanona mwambĩria kwarĩrĩria ũhoro wa compensation nĩ kuonania atĩ nĩ mwakinya handũ na inyuĩ mwetĩkĩra mũtũrĩte moigĩte atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya mothe maingĩ especially kuma last year mararehagwo nĩ opposition mararehagwo nĩo maorganizaga abductions nĩo maorganizaga njũragano nĩo maorganizaga gũcinwo kwa andũ kwa indo. Nĩ mwambĩrĩria kũhana ta rĩrĩ mũroga atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha maũndũ marĩa opposition waganu wa opposition nĩ ĩkũrĩha rĩu. But ndirenda kuga kana point ĩrĩa angĩkama kwarĩrĩire ndirenda kuga kana ĩkũrĩha kana ndĩkũrĩha. No ũguo Aheshimiwa marauga nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ matũire na kũtonda mĩhuko werirwo rĩhwo ndũkana ndũrwo arĩhwo ũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩritũ Gatonye ta wakiri anagũthiĩ mũthitange thirikari nake na cira ũthiĩ igoti na mwĩrwo mũrĩhwo
ucokeru wambirie guthie kubuata uhoro ucio hari Attorney General kana in specific ministries iria ciagirwo ni gukorwo cigikuriha to maundu maingi muno riu hau niho makinya magakomera andu aingi matirehitwo koguo reka tuge atiriri this one can be political no goko eno ni mekuriha ege siasa ici ni kuriha nago na gisiasa na ni kuriha nago genuinely no ne metitwo the merwo ni tukumuhesha kinyuothe nigetha mahurwo mbica makiona na you get what you are talking about nigetha riri nigetha kura muge riu thirikari ni yakionania maundu maria mothe mekite ni aiguithaniria na ni mathira na koguo kura muikie haria mwagirwo ni gukorwo mugiikia riu reke njoke hari uhoro wa empowerment ake turi ho nyongerere ona mukiugare mugukiriha kana mukuriha kana mutikuriha mutige gukiuraga ngi that is it restitution digo kiugete atire mwagire ni gukorwo mbere mwambite kuhera ona hari mutungatiri wa njiri atire mwetagwo Reverend Joy utiro ndo ingioka kwa mutonya kuhera ati ni ndaire mabati make kana oke gwakwa ndimuherere na higo tuigitetie mbura na ibati riria ndaire ni riria muikarire giti giake no muikarire giti giake no namwira sorry muno ni undu wa gukuia giti kama riria riria uranyua gwakwa riria woka kuhera riakamwo ng'ombe-ini yo yaku so what you are saying that restitution is bigger than kwambiria kuga ni to compensate yagirwo ni gukorwo a complete change ya attitude kule borithi ya attitude hari thirikari na maundu macio mothe kwambiriria kwaraniria na andu othe nginya acio aria mari victims. Okay, empowerment icio ya empowerment ni agenirie muno tondu kwaza yakire haha ona gwiciragia ni nguona mutonyo muthi na nduthi oni nduthi 50 na gĩcoka ngĩigua ciatuĩka nduthi ici rĩ ũrĩhe mũtonya arĩ hakuhĩ kuma studio athiĩ watuĩkaga atĩrĩ nduthi ici ũrĩhe 80% wongererwo 20. Niĩ ndarorega nduthi iria ciarĩ cia red iria ciarĩ haha Gĩkũyũ Alliance rĩ for sure it is the same model iria cirarĩ State House ndikĩũĩ kana ciothe ciraprokiwo kuma kũndũ kũmwe kana what is happening no gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ interesting gatonye ta andũ maumĩte gĩikaro kĩu magathiĩ makiugaga niĩ ona kanyamũ ga kũhũka gũthambia ngari ndinaheo kũrĩ mũthenya ndĩorĩtie mũtandao-inĩ atĩrĩrĩ ngahũra gĩbica kĩmwe kĩa nyamũ ici cia gũthĩa mbembe posho mill Shua gatonye kiposho mill no kiume State House kinengerwo gatonye ni ndu wa kuria yake emwe what ugikorwo wikite atia nigetha uinokie are you imagine na vito power utware githiki kima urute State House ni gya thirikari waheo ni thirikari for free uinokie gwaku haria hana hanyu Gĩkũyũ ati gutiko athie guthĩragira andu ugikira profit mwiri it is conmanship gumesamarisha kwa gwere atiriri it is kaka ni kaundu karia twatuonagio 2022 andu magetwo na makerirwo na gugathi uguo it is government conmanship gutiri kindu kiuru ta thirikari ikinyite handu kuhenia andu kumahenia nironire nginya mwana kiorare video-ini akiuga atiriri merirwo atiriri umirai haria me State House rugamai haria ngĩti-inĩ nĩ mũkũreherwo nduthi cianyu hau makinya haria nduthi-inĩ tondũ harugamirwo nĩ GS yakĩrwo wewe kwenda nyumbani it is pure conmanship ni kindu kiuru muno na especially riria thirikari irahuthira maundu maya hari ciana especially andu aria nini na turamera atiriri for now itikirai gukorwo na drama iyo keiye korwo ku 64 shillings muoe and everything else wakinya haria muthenya wa githurano ri tathie hau na meciria maku na hakiri ciaku cire intact. Thank you. Aya anake simatika ke yemo GSU we dio jore nduthi ba cia kondu enda ngingire goge atena mwanake tu dararia tiwa Mount Kenya twaro thio miroro rwito mundu kogo kacio ni maragikonwo guo aya guko gwito tugukorwo maita ndiroga hege kama thutha ndagika imwe tu tugithina bena kwaria ndeto ici no ne Kenya Mbegu hende tweno ya Top Care Lands Limited ni kambuni ya wendia wa migunda ni kambuni endetie migunda kundu kuingi na ni ngwirire rucini rwa tene ni makoragwo na kaundu ka mwanya tondu makwiraga wari ha deposit no wambie kuriha mugunda kahora o kirihaga mugunda ugiakaga ukiriha mugunda ugiakaga namba yao ya thimu ni 0708000999 mena mugunda matu kuria marakwenderia kia kia ithigiri 285 gitira magego maku ona kindi giaku ukihutha
kuhuthira Pepsodent. Gukinya magego maita meri o muthenya gutigagirira magego maku mena ũgima mwega. Tumira dawa ya magego ya Pepsodent Herbal gukinya magego maku o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Pepsodent. Wĩ mwega muthikiriria, njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managia na matanya ma kũgũra buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction. Nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000. Na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza. Kana tuhurire thimu 0708 000 oregi 0708 000. Top Care Lands, your trusted home for investment. Tucokererie na angĩkorwo nĩ ũrenda kothi cia ũrigitani Imperial College of Medical and Health Sciences ndakwĩra nĩ hĩndĩ mena woyani mũnene wa mweri wa September. Nĩ college ĩrathomithia kothi cia certificate na diploma, nĩ accredited nĩ TVET, mena campuses Thika, Naikuru, Meru, o ũndũ na gũkũ Nairobi, na gũkũ no ũthome kothi nyingĩ: School of Applied Sciences, diploma ya Science Lab na certificate yayo, hena School of Health Records na IT Information Management, no ũthome diploma ya kothi ĩyo. School of Nursing ũthome diploma ya Kenya Registered Community Health Nursing, na hena School of Clinical Medicine, mena department nyingĩ. No ũthomere gũkũ Nairobi kana kũrĩa mwena wa Naikuru, kothi ici nocio cia maũndũ maya megiĩ ũrigitani. Ndĩra gũcokera namba ciao cia thimũ. Main campus nĩ kũrĩa Thika mita 600 wahĩtũka Thika Level 5 Hospital. Namba ya thimũ 0701470000. Campus yake ĩrĩ Thika nĩ Hanton Towers. Namba nĩ 0719223223 Naikuru 0713050000. na no marĩ kũrĩa mwena wa Meru. Namba nĩ 0704802221. Haya, gĩkama we empowerment hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrwo empowered gukuringana na kĩrĩa ndwakehererio kĩbau gatonye gukuringana na kĩrĩa nyuma nakĩo mũhuko. To empower me nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ndĩna cigana ũkũnyongerera cigana. Tarĩu kũu kwa mũtonya ndĩronire kwarehe nduthi ithatũ no cigĩcoka igĩkuo. Ona Nyandarua nĩ macabire kĩndũ ta kĩu. Na no ngwĩre atĩrĩrĩ rĩu tiga hĩndĩ ĩyo, ona hĩndĩ ĩno mũtongoria wa bũrũri aracerete gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, nĩ kwarĩ na gĩkari kĩa Kenya Power kĩrĩa gĩakuaga ciĩtagwo transformer na kĩngĩ gĩgakua itingĩ. Aima gũkũ rĩ no kĩo gĩgũthiĩ na hau rũgongo kuonania ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ, ĩno ĩtagwo mĩnyonyo ya siasa na nĩ kuonekananga. Tondũ o ũguo wakiri uga na nĩ reason wega mũno. Ta imagine okure ĩmwe gĩthĩi kana nduthi nĩ ũkuona mathabu mau matiraingĩrana. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ mbica twendaga kuonio how big the event was. No nĩ wega kwĩyũria atĩrĩ, ta rĩu nĩ tuoria atĩrĩrĩ, mbathi ĩrĩa yarugũrirwo ya dialysis kũrĩa gwa Kang'atarĩ yathire kũ kana ĩkũ ũmũthĩ. Ona tũtikũragia nĩ itũraga, tũrenda kũmenya itũra rĩrĩkũ ũmũthĩ. Twerwo ona he andũ manjĩra, he mũndũ wĩtagwo Mũthee Kamau na arĩa angĩ manjĩra atĩ last week ĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũra, ũmũthĩ nĩ ĩroneka kũrĩa thibitarĩ ya Kĩrwara. No nyende kũria atĩrĩrĩ, o haha baratha-inĩ no warĩ State House nena nduthi wongereirwo hau irima rĩu mũrĩ andũ a nduthi. Akauga ĩno ndĩragĩrire State House. Ndũĩ rĩu no kuoneke atĩrĩrĩ baratha no yoneke atĩrĩrĩ yũkire kũhũra. No twĩrwo atĩrĩrĩ haha hena mũndũ ũrarehire gĩthĩi, he mũndũ ũrokire na itangi. Rĩu tũngĩona ũguo thĩinĩ wa mitandao itũ na harĩa mũndũ agĩtũmaga toguo twatũmĩrwo. Tondũ ũngĩrora harĩa list-inĩ yaku tondũ ndĩragĩthoma ndĩ haha rĩ, nĩ tũkwĩragĩrwo kũrĩa mbathi ĩrĩ. Rĩu no twĩrĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ wa Gĩkũyũ wainũkirie kibikibiri nĩ ũrĩkũ? Atwĩre niĩ ndĩ nayo, ũrĩa ũngĩ rĩ atwĩre ũguo wothe, otherwise ĩgũkorwo arĩ mĩnyonyo. Thirikari ya kaunti ĩrĩa yahĩtũkire rĩ, kaunti ĩmwe itũra rĩrĩ rĩa Mũrima Kenya rĩ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ na campaign na twareheirwo matinga kĩharo gĩkĩihũra ka
tukirwo o sub county murainũka na matinga angengũririkana no rĩu hwainĩ rĩ gĩtinga gĩathiaga na mwene gĩtiokire kũrĩa gĩtiokire sub county marĩ magũkomborwo mothe marĩ magũkomborwo na mbica ĩyo yarĩ thaka mũno na aikari nĩ makorirwo o mũndũ nĩ akĩinũka na ranji na merirwo mĩbutĩti yanyu ĩrĩkoragwo na hau handi ũũ mũrĩthiaga mũkauga ũmũthĩ tũrenda kũrĩmĩrwo hana no gũtirĩ gĩakinyire sub county ciothe ciarĩ ina county headquarter. Okay, katuthi kwi mheshimiwa Ikonya ngurikia nawe mutonya no tugithiaga na mbere gikamanioria kiuria tworia baadhi ya Kang'ata ikotwerwo thaa icio guturenda kuga angikorwo wathire State House na wina nduthi warutire State House twandikire SMS na baina atu angikorwo we mundu winukire nayo angikohe mundu wina githii arutire handu ha economic empowerment githii uthiire bebe twire githii kiu araigire ha no tukathuithie bebe tuki anyway woni wa kwigi empowerment ici economic empowerment tareke twambe tuyurie atiriri ndera tuingira mathabu-inĩ rĩu haha very quick tuyurie atiriri mheshimiwa Mutonya na gikama na mundu gwitwo wakiri na Gatonye mureciria State House kwa ina na kigana kwa ina andu aigana economic empowerment tari wangane ngiri 10 ndona internet ikiuga nĩ andũ ngiri 15 let's even give it 15,000 ame andũ ngiri 15 Nairobi kũrĩ andũ aigana population ya Nairobi last census iratwĩra atĩrĩrĩ Nairobi kũrĩ andũ mirioni 4 ngiri 387 andũ 73 that is last census Nairobi kũrĩ constituency cigana 17 constituency imwe 17 ujigania andu acio na andu 17 na constituency 17 ni kuga o constituency ina andu ngiri 258 magana matandatu ma 51 na 253 Nairobi a ward 85 85 wards wone kuga ujigania andu milioni 4 na ngiri 397 na andu 73 per ward out of the 85 wards all ward in a low 51 magana mugwanja ma 30 na 27 okay na logo na 15 mathiete na andu ngiri 15 mathiete uguo ni kuga atiriri o ward yathiete andu 176 okay o ward yothe ina Nairobi nigetha matuike ngiri 15 they have a large number acio ni andu ara mathiete ku empower so what percentage ya andu ara Nairobi ma empower is a negligible amount ya andu aria meragwo atiki ba empower acio matuika mundu yale exclusively Nairobi exclusively Nairobi yale Nairobi igwera no gwera atiriri so in terms of make impact eji gwekai economically there was no impact that turari horo a negligible percentage that is number 1 number 2 joke hagori atiriri for the first time State House ne korire igeneirwo ni nduthi ici cia gutega kawaida ndio imenyerete nduthi ici cia kiria miaka yawe imenyerete nduthi ici cia thigari ici cia escort no ne korire kiria for the first time State House gwe korire na matangi ma mai na no nyende kumenya matangi ma mai magayana atia kama heagwo andu atatu kana ni matwaranagwo na kaos kana ki haya ucoke unjire atiriri for the first time ndakorire kindu gigwitwo jiko ciwire State House cia kuheanwo jiko icio cia State House gwe president uria watwirite ni kuguithia meko na niwe watwirite tuhande miti nigetha tutigie horo wa gutamaga miti tondu makara ne marathukia environment niwe warite jiko State House nituranyitana haya kundu kuu ni tuonire tutorore twa sausage twa sausage thaici ungithii gwa kanju ya Nairobi kindu kiria kinji manyitite ni turori cia sausage ne tuciona guku andu maharaganirio makirira maharaganirio matumbe na sausage mwacoka muoka mwahe andu kiria matunyaga in fact no ndeciria atiriri na mutirama he gwaka urutira wira na no muoka mwaturehera display yake ona to kone tu twagithondeketwo tweketwo karabati turia matunyarite already tutwari kuria you never know uthie thito ya kanju ya igutheka uthie thito ya kanju ya Nairobi ihuire nduthi ndukuriga niwe policy ya nduthi guku Nairobi ire kuhana nduthi turaihita gutari wira na ndici icio ciarithio andu raini ati ni maheo nduthi so irela wa thirikari irehura maundu maria ikoretwo igika na maundu maria ikoretwo ikiuga uhoro wa renewable energy uhoro wa clean energy ni yarehera andu jiko meaning ni kuga atiriri Nairobi twaheana jiko ngiri 10 kana ngiri 15 mundu inuke na jiko yake ni twarehe makara Nairobi tondu majiko ici iria kagio na ki
Tũrĩtwo mũtũngi wa kinyia kĩma. Oka matatu mathiri. Nikida kwa inatha zela ogwera atiriri. The whole of this program ni kakara. Ni wanyita. Na andũ acio meku let me tell you another thing about andũ acio meku. Andũ acio meku merorera muno. And be very careful. Andũ acio ni andũ me payroll ni fulani. Andũ acio no mathia mũbira. Nona andũ acio meku acio bare State House. Umarore wega biũ. Andũ acio no mathia mĩbira. Eno raigua thirikari iragũra ticket igatwara ni andũ arĩa ma trainĩtwo kwaga kuga one time. Ni wanyita. Andũ acio no mathia kũhingũra nyũmba affordable. Nona nyũmba ici affordable cithiĩkaga atĩ. Jeshi ĩyo no twendie na mũnene gũkũ. Igo yathiũrũka Nairobi. It is the same people. Ti andũ angĩ. Na njĩra nguhĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, empowerment program ĩno yothe nĩ kakara. Aya ketutithie tuoka kurikia nawe muheshimiwa Mutonya na tutanoka hau Imperial College of Medical and Health Sciences ndakwira agikonenda guthomera kothi cia urigitani. Aya ni hindi mena wayani munene wa mweri wa September. Ino ni college ya gikiro kia iguru yukitio ni TVET ndagweta ndoiga mena campus there kana Naikuru Nairobi na Meru. Na no wigire thĩinĩ wa department itiganĩte. School of Perioperative Theatre Technology nĩ gũthoma diploma na certificate yayo. School of Applied Sciences gũthoma diploma ya Science Laboratory Technology either diploma kana certificate. School of Human Nutrition na Dietetics gũthoma certificate yayo na diploma yayo. Na wathiĩ gũkũ nĩ ũgũtarĩrio maũndũ maya mothe. Nguhe namba cia thimũ Thika 0701470300 Naikuru 0719-223-223 Meru 0704-802-221 na no igira reda-inĩ rwa www.icmhs.co.ke. Tũrĩkĩrie na ndagĩka igĩrĩ Mheshimiwa Mutonya. Economic empowerment na nĩ ragĩũkĩte kwanja we nĩ hakuhĩ mũno na hake kwanja kũu irarĩ ũciona no igua ikero irarĩ harĩa Alliance nĩ twamĩbuatagĩra mitandaoni gwakĩgweta ndigũciona nĩ ingĩarekirwo nginya ingĩakinyirwo harĩa Gardens ingĩarutirwo nĩkĩ kawe we empowered ũrĩa ndĩmenya harĩa atĩa hewa ya gasta nyitanaga wega. Empowerment ni ekirwo na nĩ maũndũ maingĩ mũno meranagĩrwo. To give credit where it is due, nĩ njũĩ ikundi tarĩu ta gĩkundi tũkoragwo kũrĩa gwitũ kĩtagwo Ũrũmwe wa Nderi nĩ kĩaheirwo hema na gĩkĩheo itĩ igana rĩmwe hema ĩmwe 100 seater itĩ igana rĩmwe thani mairo kinya thani thani na ikombe na kamacini ka kĩrĩa na Tokyo kana kapie gapie karĩa portable na Tokyo tondũ nĩ njũĩ nĩ kwaheirwo thĩinĩ wa ward ya Sikona nĩ njũĩ nĩ kwaheirwo ikundi ta ithatũ ũguo kĩmwe kwa Mido na kĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Kero. Koguo waheo thani we yes icio rĩu you are icio ciarĩ mwena ũcio whether or not ciarĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩyo ka nĩ MP witũ akĩrĩ ona indo na tũgĩtara mbunge witũ akoragwo kĩrathi kĩmwe igũrũ Atonyero yetiri waheo thani watuĩka empowered kũrĩa kana economically wa empowered na thani ndekia point yakwa plate ofisi cia mũbira nĩ njũĩ nĩ ciaheirwo lawn mowers cia gũthiĩ kũrenganga nyeki iharo-inĩ citũ cia mũbira. So up to that point nĩ njũĩ icio nĩ ciakinyire. Very good. Issue ĩno ĩngĩ ya nduthi ya ithĩi nginya ngandũ iria ciothe cionanagio kũu iria ciahũragwo mbica icio ciothe ciarĩ cia mĩnyonyo. In fact ũngĩũria andũ aingĩ andũ aingĩ nginya nduthi nĩ magũkũria atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ nĩgetha nduĩke empowered heo nduthi ĩyo ya ciringi ngiri ĩyo nduthi ĩyo nĩgetha heo hote kũruta nayo wĩra. Na ndigwĩciria na ndiũĩ nĩkĩ by the way maramaritũhĩria tondũ kũmera atĩ mũndũ arute 80% atĩ ongererwo gĩbaũ rĩ it is a joke tondũ nduthi ĩyo nĩ ĩgĩũka gũkũ nĩ nduthi yumaga ĩkiuma China yũkaga gũkũ na mbia cigana ikinya gũkũ na ciringi ngiri 53. That is the amount area nduthi ĩyo ĩkiuma kũrĩa you made the same ĩgĩkinya nĩ magoti. Okay. Mangĩ mothe nĩ magoti nduthi yũkaga koguo na kone andũ nĩ marenda gũtuĩka empowered no magoti mangĩeheria no kweheria magoti marekereria andũ acio marehe ũrĩa Kĩbakĩ ekire na Kĩbakĩ eheririe tu magoti nduthi cikĩihũra kũndũ guothe kũndũ gũtarĩ. He mũndũ ũngĩ ningĩ ũcokete akoria atĩrĩrĩ no import nduthi ngiri 200 by the way nĩ biashara nĩ mũndũ ũcirehete no import nduthi ngiri 200 nduthi ngiri 200 nĩ cioka thĩinĩ wa economy ya Kenya nĩ ciarehwo thĩinĩ wa economy na sector-inĩ ya bodaboda. So nĩ gũteithia wateithia andũ arĩa me thĩinĩ wa sector ya bodaboda ikanĩ kũmahotomia wa mahotomia tondũ wa rĩrĩ
tareke nguhe example tukaga guku Kameme guku tuyuka guku kwa Baratha ucoke wone atiriri andu aya ari ni makorwo mari ingi muno matiko na mahinda mega ma kwaria so gwika oguo nguhingurira gikamwamwa ura Kameme gake nguhingurira Ikonya Kameme gake hingurira Mutonyo wa Njenga Kameme gake na hingurira wakili wa Home Thuku Kameme gake so ni gututeithia wa hatuteithia kana kunina wa nina Kameme karia kamwe karari established kana juge Baratha andu ana ari matirona mathaa ma kwaria next time garehe anana exactly ni kuingihia waingihia riu ni so tondu wathi wongerera nduthi icio irima ritu tuge ya haria Zambezi irima ria Zambezi na andu 20 aria makorwo na nduthi so ni nduoka wongerera andu angi 20 makorwo na nduthi so andu acio mahinga 40 ni guteithia wateithia andu acio kana ni kumanina wa manina aiko mundu ucio reingiragia ciringi 800 muthenya umwe hwaini wina mundu ucio ni egukinya 800 macio 8 mafuradira haguithie agukore arathukuma 300 kana manageretie muno so ni manjie gwiciria uria maku empower andu matige gwiciria uhoro wa uria maguthi kunina already sector iria cirathie na mbere na njira imwe ya kwika maundu maya ni kwamba kweheria magoti maria maingi muno marekira especially thini wa maguta magihota kweheria maguta magoti maya me thini wa maguta ni makuhota guspa economies iria cie kuria mashinani na andu mahote guka na njira ingi nyingi cia gucaria mbeca to necessarily ati andu no macaririe bia kana no marutire wira wa jua kali na wira wa boda boda haya tukinyie hau na tuko atonyo ndo bata muno yungira ni dina mathaa riri page ya riri mundu itagwo the Don akogora State House ni akira horo wa nduthi ciothe cikiuma State House cikimira through gate A one thing tadu tutiko turi andu akigwa andu a Kenya nduthi yothe njeru ni ukana helmet nduthi ici ciothe iraima makiria maigana ha gutire mundu ena helmet yone mwe ciathire ko nduthi njeru itari na helmet gutire nduthi yenda gitari helmet na reflector jacket ta ciathire ko sisi zwa jinga bwana aya sawa aya mundu grajira atiri witwa itwa mukami etagwo Wanjie wa kure Ikino arajira atiri president erigita kwanira hingurete andu a boda boda maria theri kure State House bwana Wanjie kali itwa mukami kure Ikino ajira atiri president atwirie ati nduthi ni agwithia kuma 195 nginya 390 the president damenya wega ka president yabirie kurehe nduthi ciake kana ni kambuni twena ya nduthi because president yagwithia thogora wa nduthi ate na moigure njiko guo ni njira gwira kumara tukinyia mathaa ni mavira thank you so much no Kenya gutigana reciria rimwe Kibaki ahingurire bypass area itagwo ya Kamakis gutire kindu aheire mundu aikie mondo Kamakis kundu migunda yendagio tagute kwina mikawa kwina petrol station migunda ikigia value kwina iciniro cia nyama iyo yari empowerment kana ndiari empowerment okay utiga hau iyo yuma Baratha ino nayo ni mitambo ya Kameme FM ni thainya mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika.